Yakwa. Nĩkĩ wahũra na thimũ ya purab? Nĩgũka gũkwĩra no mbere ndaya rĩ, thogora broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ, hihi no athira kuoya taitũ tondũ nĩ kwendekanaga handũ. Ĩni, na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ, ndĩaninire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm, ofa nĩ ya 499,000. Gũkũ bara nĩ njega, mũthiĩre kũhũtha, kwĩna maĩ, thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111. Ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri metakonyo. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 US dollars per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View Travel, moments that matter, memories that last. Ndirenda premium ĩno, nĩenda premium original. Waneno premium ĩ sawa. Kũramona nĩ kĩgege. Nĩenda premium original na nĩ ya Kavagara. Ina premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara nĩyo premium original. Atĩrĩrĩ, haya he premium ĩrĩkũ? Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Shushu, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ah, ũguo nĩguo hokaga ũngĩaga gũkorwo na premium original. Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Okorwo ndũrĩ na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Ni ndina premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara kwa raha ya familia. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Letash World Real Estate nĩ kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa broti gũkũ bũrũri-inĩ na mena mĩgũnda mĩega ũngĩgũra na wambĩrĩrie gwaka o rĩo. Nĩ maragwĩtĩra Kitengela Plains Phase 2. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ mita 500 tu kuma barabara ya Nairobi gũthiĩ Namanga. Ciĩna ready title deeds, ciĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na iriganĩtie na cukuru wa University wa KAG, na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa ciringi milioni 1.3 ũkaigĩrĩra ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora, na mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre wega. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Spa Mall third floor room T15. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Biacara munene ni tia Mdarimia aroka kwao muciĩ rita rĩa mbere thutha wa gwĩka ũhiki akuĩtwo nĩ tukutuku ya mũtumia ũrĩa ahikia. Gũtirĩ kĩndũ kĩna bata thaa ici ta ũrĩithi wa mahiũ. Hau nĩho Kenya twerekeire tondũ population nĩrongerereka, iria nĩrendekana. Nĩgũkaga kĩũndũ ta rĩu for example ũngĩona kaũndũ gakũhanĩkire rĩ na rũnyitanĩte na atumia itũra rĩ nĩgũngĩgũteithia. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩa mwanya nĩ gũkorwo twĩna ahũranĩri arĩa othe marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North thĩinĩ wa kaũntĩ ya Embu, arĩa mekinyĩtie twĩna gũkũ studio, na o rĩngĩ tũgwete atĩ arĩa othe marahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ tũramahete mweke wa gũkorwo magĩkinya gũkũ studio nĩgetha makorwo magĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa megũtabanĩria kana megwĩkĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. Arĩa mekinyĩtie tũrĩ nao gũkũ, na no ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhĩtũkĩra namba citũ cia ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 kana nginya kũhĩtũkĩra YouTube kũrĩa tũrĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũũria imwe cia ciũria iria mũgũkorwo mũgĩtũtũmĩra. Na tugacokeria wega kuria kwa Wimwaro 32102 wambiritie na kiugo Wimwaro, ni tugukorwo tukiroria ndumiriri yaku na tugacokereria wega na muvuraniri wa giturwa giki gia gicigo mbunge kia Mbeere North na kiama kia DP no akorwo agikinya na niki turenda gukorwo tugicokeria nake miario yetu. Avuraniri aya ingi mayava Mheshimiwa Newton Karish kundu makorwa makigweta na mauga siasa iria ciikuria Mbeere North ni siasa iratongorwa ni marakara na kwiriviriria. Atongoria aria makoretwo magikunyita mbaru ta Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nĩtuonete Mheshimiwa JB Lene Kivuti, atongoria maigatũ nĩ makoretwo magĩkũnyita mbaru, na no twende gũkorwo tũkĩmenya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarua, nĩ tondũ we nĩ ũkoretwo ũkĩorotwo makĩria atongoria arĩa marakorwo magĩkũnyita mbaru nĩ mararuta mĩario ya kuonania ta kũreta thagathaga na ngũĩ nyingĩ makĩria. Nĩ atia ũkwĩra mũikari wa kũrĩa Mbeere North na kampeni ĩno ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ thayũ, wĩigĩrĩrĩki na mĩario? Thank you. Kindu kia mbere mukwambitikiria mbari kavora ni rakorora muno uguo angiaragia mumboere Ngai tondu aigua na korora yakwa ni thirira vau. Kuria Mbeere North ciaca itina thina, tiga no anga na mundu ukura ni kithura na thigari icokagirio varia riauka ithigari utuku, koguo ngirikia na utuku ni njokerie vau wauka. Ungituika mupore ni nduika mupore, lakini ningituika mupore muno na utuikire hash ni kwa kunthiria. Koguo ni ndionete kindu kina thina Mbeere North. Acio mekua ina thina no anga ningi ni defense tu mechanism marakora magicaria ndigwite kindu kina thina kwa waiguite kina thina. Riria tugua atongoria magitana Kamondo na maregwika makiaria iguru rigie mutongoria wa bururi, urauga batie na thina atia? Ati Kamondo Kamondo ni kugatha, for example tukathie gwika interpretation ni Kamondo kugatha mundu ni mundu atari munene wi mundu munini Kamondo. Koguo no uretikania na miario iria irario kuria Mbeere North? Mundu munoru ni mundu ni kimundu, si wi muceke ni Kamondo. Is that the meaning? It's not. Nutendo wana kwina vuranĩria ingĩ maina ũndũ wĩgiĩ ndeto ĩyo, tondũ nĩo makorwo makĩaria ndeto ĩyo na makorwo makĩorota mũno mwena wa opposition na mwena ũrĩa wĩngĩ wa thirikari nĩ mĩario ĩrĩa marakorwo makĩaria o marauga nĩ kwĩrĩvĩrĩria na nĩ marakara maikũria Mbeere North atongoria aingĩ, na nĩwakorwo ũkĩgwetwo mũno wĩ kũrĩa mwena wa opposition. Thiĩ nĩ kũrĩa Mbeere North mĩario ĩrĩa tũraria mũno tũgĩcokia mĩario ĩrĩa mararia, na nĩkĩo kĩratũma wone ta for example mĩcemanio yetu ta rĩu ũngĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ya UDA ndũkaigua mbara, lakini ũgĩũka mĩcemanio yetu nĩkuo kuona mbara. Mbara ĩyo ĩrauma kũ? Mĩcemanio yao ya thirikari ndĩna mbara, lakini mĩcemanio ya yetu ĩna mbara. Twathiĩ vandũ magĩtũrũmĩrĩra, twauma vo magĩũka vo, twathiĩ vengĩ magĩũka vo. Ciugo ingĩrega gwĩkanĩrua atĩa vau ũguo mũkĩrutaga wĩra ũcio mararuta hau? So mheshimiwa, tukĩrĩkĩrĩria hau, nĩ kĩ ũngĩka nĩgetha gũkorwo na kambĩini cia thayũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mbeere North? Kambĩini cia thayũ Mbeere North tiga nĩ tũndũ tũnini mũno tũkorwo twĩna thĩna. Kambĩini ĩrĩ na thayũ mũingĩ mũno, lakini rĩu ũrĩa mara expectĩte anga maronete ta kwa gũkwega mũno kwao, rĩu mona mambĩrĩria nĩ mambĩrĩria gũthirĩkĩra nthĩ o makĩambĩrĩria kũrĩra na kĩathĩ gĩtĩru nĩguo tũramera. So ũhoro wa kuga atĩ gũtina thayũ, niĩ personally nongamĩte ava nĩ gĩcigo na thayũ nyingĩ mũno. Mheshimiwa ndaigua thayũ kwĩna thayũ nyingĩ mũno tondũ niĩ ndimũbutie, ndigwĩte mũndũ mũbutie. Kiria mbici ni ati ta riu for example kuri andu maratumwo ni thirikari guka ku disrupt meetings na nikio gituma wona meetings cia peaceful lakini cia tuikirikia ina kathina. Ta riu mothe turae kanitha kuria Karangare mundu no kunyitanagirwa vau uguo akigeria kumunda rigathi na kaviu riu ri wongiaria waro ria kaviu kaukite gukugwira kithuri. Aya mheshimiwa mbitwa athana mundu ambitwa na muvano wa Ngai marakara mari wa mangai independent na level ya marakara. Aya tugithi na mbere bona Ruben Murithi ndaigua waregana na ndeto iyo. Ni naregane tondu riri kuria gwiti na thayo na thayo ino tutige kwenda ati no icinyi ni mbeu mbithi tutige kuvenania twire uma bwana mheshimiwa kundu kuria kandu aya mwena wa UDA na mwena wa DP matirathigatira timetable iria twaverwe ni IEBC nikio gitumi urethira DP marathie kuria program yayo tarauga angikora mauga mari ciara ri na DP ri ciara na program ya muthenya ucio irauga ni UDA kigiria kia UDA thie kuo mekuo niki koguo kamarevanganiria micemanio na ni DP iravananiria micemanio kamarevanganiria koguo vau gutingigia thayo ni tondu ni monete gutina thayo taru nye na atunyirwe kamera 150,000 nyumite gwika campaign mwena wa Kigwambiti na atunyirwa barabarari nginya kamera ya yaniuka na guriritwo ni mundu ngatonyaga live na irwe vau na ni na ni mbikaga ati ni monaga gutina thayo. Yes, na ugicokia kiu kia thayo mheshimiwa Newton Karish kwina ndeto ino wanao marakoretwo makiariria makauga andu aria marauka kuria Mbere North matirariria maundu maria maravutania na Mbere North ni ta kithurano gia guku iguru ni macindano gatagati ka Rigathi Gachagua uria urakunyita mbaru na ringi Rais William Ruto kuvitukira munini wa rais kavinda gaka na we warungama king'ang'ari ringi wanawe nukoretwe ukiguika ukienda kuvutia uvoro wa gavana ni athie ni muragua kwina thibitari guku gavana no akwatureterete ndawa iriku we mwenyewe nukoretwe ukiaria miario iyo na mwingi wa Mbere North nurauria atiriri twakuigua ukirungama king'ang'ari uramurika muno atongoria aria engi no ati vari uguo va agenda cia mwikari wa kuria Mbere North varia voria guo gukorwo ukimwikira ni kaundu gakoretwo gakiurua ciuria nyingi makiria. Kindu kia mbere gukorwo ukimenya gavana araukira va gavana araukira tondu uracavota candidate umwe woga uka mundu agiuka akiambia gucavota candidate uria urakuriva nukumaniria nake kana ndukumaniria nake agekara kando nake kegue tukimuvutia wanawe mwene oga gicavota mundu mwe turarwa nake ungigua nawe twonanite nawe that is normal ni twa advise mekare kando twonane na andu aya but riria urauka kuga ati athura thuranga uriku thura uriku thura uriku no nginya ngurie ciuria nginya ngwa nawe nge guquestionaga turaka record yaku tondu turwa nawe. It is as simple as that. Riu kuga ati for example ati tutirauga kiria turenda ni turauga kiria turenda na 2027 ya Kenya ni ukamenya uria urauga uria andu marenda na matarenda koguo iyo ti thina ya mundu thina igaukira varia kura igikua nio tukamenya uria uraugaga kiria agekira no utakauga utaraugaga. Na tukiuma vau nigetha tukorwe tukirikaniria nawe kwina kaundu tutaregwo bado ugitucokeria wega. Yes. Kuringana na ng'ethaniria aya ingi uria maraugite. Yes. Siasa cia marakara kuria Mbere North nukorwo kwa worakorwo ugitumirwa ni avuraniria aria maikuo kavindari gaka nigetha meriviririe nundu wa gukorwo marutirwe gitiri ta Rigathi Gachagua Justin JB Muturi wanake no akorirwo akirutwa gitiri vari mwingi nurenda kwerewa ni mutongoria nake kuvurirwa campaign ni endo atethia andu a Mbere North kana ni marakara na kwiriviriria marakara mari Mheshimiwa wina ndagika ĩmwe. Marakara mathimagwa na andui nigetha gwe kuona marakara ri ni marakara mathimaga na andui icio ndirakwerewa muno kindu kiu kia marakara ni giguo gikigweta muno ni kwa marakara mothimaga naki marakara mato nie ndiramona ni kwa mathimagwa naki ni kwa mena mita ya aspirant engi ni makorwo makigweta ndeto ya marakara nuria No. wacererwa mheshimiwa koguo ni wega ucokie kiuria kiu na ni uguo sekondi regua ngiaria niguo mbaragia na wavata kuona takwa nina marakara na ndiri wana uthio wakwa kandorio wavata kuona takwa ni murakaru na ni ngoro nyombete ta mbunda mbunda ukamigira murigo nero ukamenya i sawa sawa wone akuye Thank you muno, thank you muno mheshimiwa. Na bona Reverend ni ukwendaga kuongerera. Ngwiciria nä twagä kwithwa tukerewa wana kithomo nä kä raendeka nä å wa maå mamwe kä ria å raå ria marakara marakara nä mathimagwa nä å marakara mathimagwa na ciugo iria må ndå ekå ruta psychologically na emotion iria ciĩtagwo physical emotion matamuci acio nĩmo manditemainaga kana mũndũ nĩ mũrakaru kana ti mũrakaru. Kuri undu ungi aria wanakorwo murakaru ukioneka te murakaru. Koguo psychologically uria murauria ni ati kana micemanio ino uvoro wa marakara ovo uvo na nikio tumi ciugo njuku no ng'urutukania ukwithirwo ukioneka ici cionthe ni basis cia marakara. For example nengerwa tutiguthora karici mbunge athia akamie kiothe statement ikuma vari mundu waunda uria expect nani ni mucokeria atia nani ngaukirira wa vau ngenda kumucokeria. Reke riu tuthie tuhukire maundu maria mahutitie muikari wa Mbeere North na ndira twaririe uhoro wigie mai. Bwana Lawrence Ireri, mai ni kimwe gia maundu maria magite na gikiro kinene muno gicigo-ini giki kia Mbeere North tondu ni gicigo kiigitwo kirathi-ini kia icigo iria ihana ta irĩ nyumagaru kana ikoragwo irĩ nyumagaru, na maĩ nĩ marabatarĩkana harĩ mahũthĩro ma mũciĩ na nginya harĩ mahũthĩro ma ũrĩmi kana harĩ ũrĩmi. Ũngĩthurwo ũrĩ ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, nĩ makinya marĩkũ ũngĩkinyũkia nĩgetha mũingĩ kana raia agĩe maĩ? Wa mbere niĩ nĩ ta Lawrence Ireri, rĩrĩa ngũbata kũthurwo gĩtĩ kĩa mũmbunge gũkũ mwena wa Mbeere North, kĩndũ kĩa mbere mbere kwĩna nĩ kũkanyĩria mwena wa maĩ ma irrigation. Maĩ ma irrigation kwa mfano twĩna maĩ metagwa Kanyombora irrigation scheme. Ati manji ma irrigation scheme niĩ nĩ ta mũburanĩri wa gĩtĩ kĩa Mbeere North na nĩ ndi mwena na bearing that ndĩgũ support mwena wa thirikari nĩ maĩ macio ma Kanyombora irrigation scheme marũnjirwe na mbica ciabũrwa na gwatuĩka gũtina maĩ. Ko the first time kũndũ kĩa mbere kũthiĩ kũrũĩrĩra kũrĩa ũguo Mbeere North nĩ kũrũĩrĩra maĩ marĩa Deputy President Rigathi Gachagua arugũrire na abũrwa mbica arugũra maĩ matĩvo tondũ ma pipe ciambĩte kuma gũtirĩ na pipe intake no kwĩna pipe gũkũ Kanyombora town nĩ kũrũĩra maĩ mau ũguo mabata gũkinya mwananchi wa kawaida. Namba tu kwĩna maĩ kwĩna proposed dam ciarĩ ciarĩ cia proposetwe the Kamumu dam. Damu ĩyo yangĩbotithia maĩ ma kũrĩma na ma kũrĩma mũgũka na ma irrigation. Wethera maĩ macio nĩ gũkorwo tũtirĩ na mũndũ ũngĩtũteterera kana mũndũ atũtetagĩrĩra kũrĩa mbunge. Mũndũ atũmire mbunge nĩ mũndũ wa kũthia akĩrwo nĩ president, mũndũ wa kũthia akĩrwo nĩ deputy president, tigana na mũrandi wa manji, tigana na mũrandi wa damu. Kĩrĩa kĩratũra Mbeere North nĩ gũkorwo twatũmire mũndũ wa yesa ero project ĩno ya Kanyombora ĩrũgame tũmĩrĩe mbia makĩrĩa mbia project ĩkĩrũgama. Kĩu kĩratũra Mbeere North kĩrĩa tũtirĩ na manji tũgũkorwo project iria nyingĩ nĩ ciarugũrwo na andũ ciabũrwa mbica na itirenderea. Koguo the first thing ũrĩa ngeka nĩ ngĩsteer ahead kana ngĩcukuma mĩrandi ĩrĩa yambĩtie ya thirikari nĩ opposition ngĩmenya aba nĩ budget ya mbia cigana fulani mũrandi ũrĩa ũthiĩ na mbere ngĩũcukuma ũguo ũguo. Na tugioka kwiwe Ireri wa Mwathi mbere ya tukuvete kanya tucokererie kwiwe Ruben vau vegie mai twigucaga andu aria maracaria ite woguo niguo meraga ekaria Mbeere North ucio ruru ni rugano maturite menguite uvoro wa kuthirwo thina wa manji mwingi thaino uregua urenda kwigua undu ungivota gukorwo ugikika andu no maratava mai nginyagia nyunjiri kabindari gaka magekirwo gwatire wa ing'ang'i na mathina mengi makiria na kuthi ng'endo ndasa makiria we thiini wa manifesto yaku tatwire undu practical kana undu ungivota gwikikika wa kuthiria thina wa manji Mbeere North. Thank you no ndu akoria kiuria kiu kia manji tondu actually manji niguo muoyo wa andu a Mbeere North tondu kuria gwetu Mbeere North ni kumagaru koguo mangiona manji ma kurima ni magikira mbeca mivukori na ni kwi damu twiriritwo ya Kamumu for the last 18 years kuma mheshimiwa Rene Kivutia mujumbe damu ya Kamumu ya propose na damu ino no vote koirigite 3/4 ya Mbeere North kuria ciara kuria kia ng'ombe kuria ndurumori kuria loa mumenje ikathie nginya Mbeere South no thirikari ira twinayo na ugi wayo yo guonthe ati makithie kubeca na priority mara prioritize kana maravere wagiririku ndamu ithuci matiga ya Kamumu ira tweterete for 18 years niki matikwenda mumbere atonga matikwenda mumbere ekira mbeca muvuko koguo nie ni munjumbe kindu kia mbere ngarwirira ni Kamumu ndamu nigetha mumbere akorwe na manji makurima mumbere avote gutonga nigetha ndagakuthukagire handouts mumbere angithewa mwikari wa Mbeere North angithewa manji ma Kamumu ndamu ni kumina utonga Niguo kũ reverse utonga tukagiraga na kuria Mbere North yebete ku feed gicigo kia Embu yonthe iyo mara propose ya Thuchi ina ungi mikombea na Kamumu niyo ina kundu kwina riua ukwithira na irio ni igukura na ihenya. Kamumu nikuo kwina migunda minene. Kamumu nikuo nginyagia kumagaru kurenda manji. Koguo thirikari irava vinya gutwara manji kuria manji mari igitiga Kamumu ndamu tondu ki tondu matirenda mwikari wa Mbere North atonga ni menda atuike mbega. Ni nerua mwathi first priority ya manji ni ati Kamumu ndamu ni vewe manji na nigetha ekaria Mbere North matonge tukinagira. Thank you muno. Reverend, hari horo wigie mai ni gukoretwo na mĩario ikoretwo ĩkĩario na nĩtũmĩiguĩte ya atĩ thurai mũtongoria ũregiritania na thirikari nĩgetha muone mĩbango kana mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Na rĩu we tondũ ndũrĩ mwena ũcio wa thirikari, ũngĩtuĩka mũmbunge rĩ, mũingĩ wa Mbere North ũngĩgũthura rĩ, ũngĩka atĩa nĩgetha ũtwarĩre mũingĩ ũcio maĩ na kwa ihinda rĩrĩ kambĩini igĩthiĩ na mbere mũrahana ta mũrang'ethanĩra na arĩa me thirikari-inĩ? Thank you. Kindu kia mbere nĩ ngwenda kuga kwithirwa andu a Mbere North me thirikari ri ucio tiguo tiyo solution ya manje mbere. Gitumi ni over the time yakwa ta mutungatiri na researcher na community development nie nĩ njothete mbeca igekagira ndamu na research iria nene mbikite kuria kumu tondu ni thura ecosystem kuria already na thondekire design cia ndamu 9 na riu ni mutumu ndamu 3. Ndamu icio nicio ciracenjirie mwikarire wa Mbere North ekaria mwena wa Karambari na ekaria mwena wa Mavuria, which is in Mbere South. Na gitumi kia mbuge uguo manje Mbere North ni very easy gwika no kindu kiria gikwendeka ni proper documentation na study iria kwithirwa igite niguo yambe consider effort iria andu a Mbere North mekite thaa ino. Kwina mirandi over 10. Murandu wa mbere ni uria witagwo wa mukanda ucio no aregire ku pick tondu no athiire ukigia ciacha cia kwenda nie ngwenda na wari wa kurete manji. Murandi wa kianamo naguo ucio niguo na designire na makiaga riu ni mekuvewa mbeca no tondu ti kwari munjumbe wekire uguo ikiambira gukinyangirwa. Murandi wa Kamata naguo iyo yonthe ni ya kurima twikuruke kwi murandi wa Nthawa. Mirandi yonthe yambiriritwe ni andu ithenya rĩa kwaria ũhoro wa maũndũ manene nĩ tũrega kwamba gũsupport effort ino cia andũ aya nĩkĩ nĩguo andũ makinyĩrwe nĩ manji. Twekũrũka kũrĩa ciara kana wana Kanyuombora mũrandi ũcio ũragwetwa ye ciara kwĩna mirandi 3 which is covering the entire lower Evurore. Mũrandi wa Green Paradise, mũrandi wa Mlachaki, mũrandi wa Kangai Sky Limit. Mirandi yo ni mwekaru nthi na andu acio na kira mekwenda ni effort ya mbeca nini muno niguo mavote kwithirwa magikinyirwa ni manji. Koguo yo niyo ngarutira wira. Okay, na tu vau vegie manji Reverend arauga ũhoro wa mirandi iria ikuo ni yangitigĩrĩra ni yakorwo ĩkĩrĩka. We manifesto ri yaku ndeto ĩgiĩ manji ũkathi na mbere gũkorwo ũgĩtigĩrĩra ũguo ta Kanyuombora irrigation project yo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũmĩra 280 million twarie ũhoro wa Kamata irrigation ina water project ino project cionthe ciĩkuo we ũgatuĩka mũmbunge wa kũrĩa Mbere North. Ĩno mirandi ũrakorwo ũgĩtĩkania na Reverend nĩyo mũgũcukuma ĩkorwo ĩkĩrĩka kana we mũbango waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ naroria Mbere North kĩrĩa twagĩte na njĩra nene nĩ rĩrĩ, a bold leader, mũtongoria ũkũrũgama na andũ ake. For example, mĩrandi ĩno ĩmwe rĩ nĩ yambĩrĩirie na ĩgĩtuĩka launched no agĩkinyia vau no rĩu mũndũ ũrĩa twathurĩte athiĩ bunge rĩ ndatetagĩra mĩrandi ĩyo. Mĩthenya ĩno nĩũkuona cabinet secretaries nĩ magendaga kũrĩa bunge kũrua ciũria. Tũtianaigua member of parliament wa Mbere North aũrĩtie atĩrĩrĩ, ya thirikari nĩ mwaũkire kũrĩa gwetu na mũkĩ launch project fulani, project ĩyo ĩrarega kũthiĩ na mbere nĩkĩ? Na niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, the cure ya ũhoro ũyũ wa maĩ nĩ kũthura mũndũ ũkũthiĩ varĩa bunge na akĩrora mũno akĩkinyĩrĩria mũno akĩũria minister wa water and irrigation mradi ũyũ rĩ tondũ nĩ wambirie rĩ na kwarĩ na mbeca cia mradi ũyũ rĩ mradi ũyũ ũrarega kũthiĩ na mbere nĩkĩ? I believe tukona kiongozi bold enough wa gusukuma project cia thirikari iria ciĩ Mbere North, especially ino cia maĩ, no tuvote gukinyukia miradi ino no ivinguke. Undu wa kairi, ni mbici no tio best solution. No ani monaga ta riu vau gwetu mucii andu ni manyitanaga under community na makienja borehole. Iyo tio the best solution, but as of now watugietagirira kugia na a very bold member of parliament uria kuthi gusukuma maundu ma mai kuria gwetu Mbere North. Ni nĩ suggest that as a community andu a Mbere North no atunyitane wavo icagi-rĩ twenje boreholes nigetha gutikagĩa atĩ kwĩna mũndũ ũgũtura maĩ gwake mũciĩ. Asante. Thank you muno. Na nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ atongoria mena ũcamba nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyĩra maũndũ maya. No ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ ũcamba rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra. Mũmbunge ũrĩa ũgũthurwo arutithanie wĩra na atongoria arĩa marĩ o harĩa thĩ kuma gĩturwa kĩa MCA nginya harĩa igũrũ harĩ gavana nĩgetha makorwo makĩruta wĩra marĩ hamwe. Na tondũ kambĩni ici igĩthiĩ na mbere nawe nĩ ũrang'ethanĩra na arĩa maratongoria kaũntĩ ĩno, arĩa maranyita mbaru ahũranĩri angĩ rĩ, ũngĩthurwo ũrĩ ta mũmbunge ũngĩnyitanĩra nao na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩgetha mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ maĩ kana mũingĩ ũnyotoke? Ũndũ wa mbere mambugire nĩ kathurwa ta mũmbunge wa Mbere North, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya wathurwa va mwaka ũmwe na nuthu, tondũ ũramenya ũma nĩguo ũtheri. Rĩu koguo mũtongoria guonthe wĩ thĩinĩ wa thirikari mũthure, koguo ũrarutithania nake wĩra wa mwaka ũmwe na nuthu. Ndema icio ciĩngĩ nĩ cia kavinda kengi, koguo ithaa rĩrĩ rĩa kwamba kũruta wĩra ti ithaa rĩa gũtinda ũkiugaga kwara ndema ciĩngĩ ũteci kana ũgakorwo ũrĩ muoyo. Koguo nĩ ngĩthurwo ta mũmbunge nĩ wega kũrutithania wĩra, gũtina kũbũthania, gũtina kũnyararana, gũtina maũndũ mengi wĩgwetie maku maku kiumbe maku makuiguna. Na tukimurika ndeto ya manje kwiwe Mheshimiwa Newton Karish, miaka ĩtanyithĩrĩte ta ikũmi ũguo rĩrĩa ũkoretwo ũgĩtungata thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Embu, wĩ mũtongoria na ũhoti wa kũlobby na gũtetheria mũingĩ wa kũria mbere na nginyagia mũminji kũrĩa ũkoretwo ũgĩtungata, nĩ atĩ ũguo wĩkĩte manene makĩria kũthirĩria mũingĩ wa kũrĩa ũkoretwo ũgĩtungata gĩtangĩko kĩa thĩna wa manji, atĩ no makwĩvokere nĩ ũkũbata ũkorwo ũkĩmathirĩria thĩna ĩno mbere yonthe Mbere North? Thank you. Nĩ wanja ngĩthurwo mũminji 2013 ongia maramukaga thaa kenda cia ũtukũ gũcaria maĩ. Ngĩthiĩ ngĩikara nthĩ ngĩũria nĩ mateithia atĩa. Kũrĩ pipe ciatigĩtwo nthĩ nĩ mheshimiwa Rene Kĩbuti, lakini pipe icio itiarĩ ngĩrete maĩ mũminji nĩ tondũ kũrĩa kuma kũrĩa intake some 5 kilometers itiarĩ piped. Nĩ ta wĩra ũrĩa ũrarutwo bara Kanyambora ũtangĩkutha, matigire atĩ vau ũguo atĩ magĩũka atĩ makĩronji maĩ na gũtirwa narĩ pipe ĩmwe yanekĩrwa na rĩu nĩrĩguo mũkiuga 280 million na gũti kĩndũ gĩkĩre vau. So nathiĩre tũgĩikara nthĩ tukiuga thiĩ tũrĩ ma MCA nĩ twamba gwĩkara nthĩ tũrĩ vamwe, tondũ nũngĩgucia kĩndũ ũrĩ weka no nginya mwĩgucane. Na nĩ twaverwe mbia, tũgĩkĩra pipe cia kũnyitanithia kũu, manjĩ magĩkinya gwakwa mũminji. Makinya gwakwa mũminji ngĩambia gwĩka distribution ya kũthiĩ na kũu ngĩtuma kioski, ya kũthiĩ na kũu ngĩtuma kioski, ya kũthiĩ na kũu ngĩtuma kioski, ongia magĩtiga kũramũka ũtukũ. Ngiuma vau arĩ ũguo ngĩcoka ngĩkĩra borehole which is powered. Mbarĩtie na EWASCO mambĩrĩte tũkamboost pressure andũ no mekĩre maĩ mĩciĩ. Ngĩthiĩ ngĩmĩkĩra kwanja nĩmĩkĩrĩte kũrĩa Nthawa, yaretete controversy mũno. Ĩyo nayo tũkĩmboost nayo maĩ makĩambia gwĩkĩrwo mĩciĩ. Already thaa ino twĩ ava manjĩ nĩmarekĩrwo mĩciĩ gwetũ. Ũndũ ũcio ĩngĩ ngĩthiĩ kĩrĩma igũrũ, irĩma icio ũrona cia gwetũ ina maĩ, nĩndutĩte maĩ irĩma igũrũ kũrĩa gwĩtagwo Kĩairĩrĩ kũndũ twethere ngoma ciugaga mbu, ona nĩ ivĩvagia nyaki. Tũkĩruta maĩ kũu tũkĩmareta gũkũ Mbĩcia nĩ maranyua maĩ. Tũkĩthiĩ Springs iria ina mwena ũrĩa wĩngĩ wethere wa Mũgoro tũkĩruta maĩ kuo. Mheshimiwa, thengiũ mũno, ndagĩka ciaku nĩ ciathira. Rĩrĩa tũhũkĩre ũhoro ũngĩ ũrĩa ũhutĩtie mũingĩ wa Mbere North, rĩrĩa tũke harĩ we mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi, kũringana na rũhonge rwa ndari Thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana 10% kĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩo mena thitima. Koguo na gĩcunjĩ kĩnene mũingĩ wa Mbeere North ndũrĩ na thitima. Ũhoro ũcio ũhutagia ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, andũ matirĩ na ũtheri mĩciĩ-inĩ yao, na nginya mĩeke ya mawĩra nĩ kunderaga mũno rĩrĩa gũtarĩ thitima, tondũ biacara ta saluni cia gũcinĩrĩra gatagatĩ ka biacara ingĩ iria ibataraga thitima itingĩanjĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũngĩtuĩka mũmbunge nĩ makinya marĩkũ ũngĩkinyũkia nĩgetha gĩcigo gĩkĩ kĩgĩe ũtheri? Okay, mbere nyambe mbuge atiriri, vau naigua ta kwa mheshimiwa uria ombathaga nie ni wa muminje by the way kuma kirie, naigua ta kwamba kumbenia mai mau mekirwo ni Rene Kivuti, na Rene Kivuti ekira personal homes mĩciĩ andũ nĩo megucagĩria maĩ. Kwetu twagucĩirwe nĩ sister yakwa ũgũrĩtwo na ava Kiambu nĩ kwatũgucĩirie, koguo mheshimiwa nda gũtĩ pipe ekĩre nyi nĩ mbĩce na ninenjaga mĩtaro yo ngarĩbwa ciringi 300 wa mũtaro wa mũtaro enja ũkĩrĩbwa 300 ũgĩkĩra nenjire tũthiĩte twa bakuvĩ tũkinya ngire. Koguo mau maĩ mekĩrwe nĩ mheshimiwa Rene Kivuti, na Rene Kivuti congratulations nũguo atũretere maĩ no gũkũ ũrendire gũtũtwara ku tũtĩkũria. Point number 2 iyo waguo ũboro wa thitima, ũboro wa thitima mheshimiwa wa Muminji ward akoretwo MCA wakwa kuma 2013. Niĩ mwenyewe thitima nĩ mbici atĩ mũtongoria athurwo abatiĩ gũkorwo akĩbaitĩra andũ make, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩthiĩ kuga andũ makwa matĩna thitima mabatiĩ thitima, ũkathiĩ ũkera ngavana nake ngavana akamenya ũrĩa egwĩkania ũkareterwa thitima. Rĩu gwetũ gũtĩ thitima na nginya ava umuthi nauma mucii twaja na kamucikiri mucikiri wakwa athukira na ava wathukira mwea nibo namuvera ributi na nauma mucii kuma mugwanja ugu na gatagati gakirie vau thitima itekoragwa inyitanu na bado twi ku twi muminji wao kamwena wakirie na kuma cinani guti thitima guti ndui. Riu nie ningithurwo ta mujumbe wa mwena wa Mbeere North no anyambire ngiungana na thirikari ni tondu anaongetia mbia 20 billion kana wetie 20 million kana 30 million ndungiciona kwa mundu binafsi no cionire kwi thirikari. Koguo angikorwo tena andu gumbega na thirikari ndubatie ona gukorwo ukiuria giti angikorwo kia wondi ni gia kurema ri ko kuria kingi giaki. Na tuthie kwi mheshimiwa Karisto ni wavutwa kamusikiri tukorwo tugicoka vaiwe ndagika nini ndeto ya thitima kwina uyu ni mwikari wa kuria Muminji akorwo akiuga gutina thitima na kwina mamo ma mateta na mwikari uratutumirite ndumiriri akauga kwi we ni wavutire gukorwo ugikirira thitima kindu ta miaka 7 gwaku mucii wi wa Wenga ukiretera transformer ugikirira thitima no ati nginyagia matura maria marigiciritie ndo akorwo ukimekirira thitima na magekirira nganja uvoti waku wa gutungatira andu aria engi utakwiyenda kugucia murengeti mwenari waku. Mheshimiwa ndaike mwata ni kumucokeria ramucokeria kindu kia mbere tari mundu akiarigwo ngamucokeria githite kwa ngithia kiriraga na nimwe murambira ati anga marakara ngandu nindire rĩu mundu warua kiuria na urie kiria. So thitima kindu kia mbere thitima no nginya munyitane na ngavana ukirete thitima. Number 2 the other way ya kurete thitima ni ya kugura transformer toguo ngurite ya getua na ngigura ya area gwakwa uria andu matecirie ya gwakwa nie ni kwa ndetete thitima na rete thitima ngicoka ngigura transformer yes na mbia cia county na ngicoka ngimarivira 1,100 na mbia cia county makonectirwe village yo yonthe. Riu makiaria no makorwe makiaria mateci but andu acio they are sorted mena mbia ni marivire ni megukonectirwa na ti miaka 7 ni miaka 2 ti miaka 7 miaka 7 ni ndiano na thitima mundu ucio cia mbere no thichao kathaa ino. Haya mheshimiwa reka ciaku ni ciathira tuke hari mundu ugitwo Lawrence Ireri we wina mubango uriku iguru rigie thitima? Mbere mwana wa thitima ngicoka ya kiuria kia mundu no gumbithikia vai nyume thitima ri vanini mundu no agweta boro wa manji ati manji maya waziko maumete kura na te mukinyira ni mai ni kwendaga kinyirwo ni pipe ya 1000 mm diameter yuke nginya gwake mucii uria manji mekaga maokaga pipe fulani main pipe from there andu magisabu line ciao cia kwao mucii. I think uguo niguo araremwo ni kwerewa uu ni njikaga ni wici maundu ma Mbeere North no angae mugeni vau vengi mundu wigie thitima undu wigie thitima nyana nyi mwenyewe ndi thitima kindu kiro urabatara ni kithungu tu utete ukinye kwa erek utetere thitima uratie transformer kana kuropi transformer mbia cia transformer uikira wa kijiji thitima no kira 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 turathi kuri ni ukithira thitima ira thitima irekirwo imwe irekirwo imwe Kanyombora market igikuno siasa na PR na mbisa kukioneka entire Evurore ward ina thitima kingio kiratura na undu wothe no tetererwo ni mundu endwi no tetererwo ni mundu ate mwana wa thirikari na igwa kamundu gaka gakiuga ati ati no akaekara thirikari niguo thitima ciuke nikwa kura Western gute thitima turikanie tuhuthire ruthiomi rwina gitio tugetane kamundu pole sorry na wina second 30 reke rikire reke kamundu ni kumanisha te munene na ndukamwite kamundu ringi second 30 sorry yeah, okay okay ni muthuri niguo nguaga atiriri you don't tiwa nginya ukorwo wi thirikari ati niguo ati gwaku gukorwo kwina thitima ta no no project nyingi iria irugamite irarũgama ni gukorwo twi thirikari ri korwo twi thirikari ri ningiathire ngitata niki transformer ino yacanirwo ava na ava guku ikuo turona rekondi twina transformer no mane tutina transformer turona rekondi ava pena program ya manje ya water Kanyomba irrigation scheme no ati gutina manji kuthe vaccine nyingi eka ni guthetera manji thitima waka muci thank you ndagika ciaku ni ciathira riu ni ngwiciria kwa ngũriaktaga reke tuthie kuri mundu ugwitwo Daniel Ireri. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ makoretwo makĩgwetwo igũrũ rĩgiĩ thitima tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩ ũici wa waya cia thitima na nginya ũhoro wĩgiĩ transformer. Kambuni ya Kenya Power ĩkoretwo ĩkiuga yũragwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 5 o mwaka kumana na ũici ũyũ wa transformer. Na transformer iyagwo nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. No arĩa mathĩnĩkaga nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Ũngĩthurwo ũrĩ ta mũmbunge wa mbere ũngĩtambia thitima na njĩra ĩtariĩ atĩa? Wa kerĩ nĩ makinya marĩkũ ũngĩkinyũkia nĩgetha ũici ũyũ wa transformer ici na nginya waya cia thitima ũthire? Thank you. Number one, nigetha thitima ibote gukinyira andu engi wata uria gungivoteka tondu thitima mbere ni generataga thitima nyingi muno. Koguo ni tubatie kwaria na Kenya Power, ni tubatie kwaria na KenGen nigetha mutaratara wao wa corporate social responsibility mabote ku korwa wana makibecaga nthi Kenya iria ingi gukorwo at least twi mbere no ni twi turagenerate thitima mabote guturoria nigetha project ciao iria ikonie community mabote gutuba transformer nyingi other than iria tukugairwo kuria as part of guciokia guoko gwi community iria iragenerate thitima. Ni tubatie pia kugeria kuratia other partners mbeca itiuma gwa kwi thirikari ntheri gwi partners ingi mongi partner nao magauka makamenya uria mangimutethereria kuona tubeca na guku mukavota ku make sure ati mbere thitima ni mwavota gutambia na njira iria yagirire watukiongagirira na iria ikuma kwa thirikari. Nundu wa kiuria kiu wauria kio kia wei wa thitima ni wa transformers ni oma wanatari gwakwa gwakwa muci transformer ya varia cia kanthukuri ni iragire thina about 2 days ago na ngwiciria no vandalism iyo kiria kibatie gukorwa gikuo ni thirikari waneyo ige ugitiri wa kwigana nundu ta riu angorwa ni police e Kanyombora ne ciara koguo mundu wonthe ukwenda kwia transformer ya so the time ya gutwa akamure thitima maguta uria kwenda no korwa kwi ugitiri ka mumu karerema kirie ugitiri wa kwigana ni kumina ai magakorogwa matigwika koguo thirikari na jukumu ya kurete ugitiri bakuvi na andu watoria gukivoteka na ni nguma question tondu ni twagaceterwe adivation kuria gwetu Evurore ni atuikire iganywa maita mathatu gwetungina andio paria ka mumu ndio cio nao kana andu na athigari na andu aria aingi a security koguo ti mundu ungirathiire kwia transformer ya cia kanthukuri koguo thirikari na jukumu ya gutoretere ugitiri. Thank you muno. Na tukithie tukima maundu mau kidogo turorie maundu megie kithomo ni kindu kia bata makiria gukorwo tugikirira kithomo. Reverend Muringi, ndeto cigie kithomo nacio kuria Mbere North ni gatagati ka nginyagia miena ĩrĩa ĩkoretwo rimwe ikigwetwo ni gukorwo itakuruta arutwo marakorwo makigia grade mbega kana marks mbega makiria ni tondu wa imwe cia irathi itikoragwo ciĩ na gĩkĩro kĩega na ng'endo ndasa arutwo makoragwo makĩthiĩ nĩgetha makorwo magĩkinyĩra mathomo. Ta arĩria mũingĩ wa kũrĩa Mbere North, kĩoneki gĩaku gĩa kũvuithia mathomo na gũtũma mũrutwo ũrĩa ũkũrĩa Mbere North avote kũthoma ta mũrutwo ũrĩa wĩ kũndũ kwingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ, thank you. Ngwĩciria mwena wa kĩthomo Mbere North wina kieva nondu mbere mbere kundu kumwe macingira maria ciana irathomera mena thina. Mbere North cukuru ya nyingi iticioro. Ni ni chairman wa cukuru niraineritire cukuru itecioro indi ni ambura cioro cionthe kwa iburandaga tondu utongoria uria utwire kuo ndumenyaga ati uvoro wa cukuru wa kithomo ugendanagia vamwe na hygiene. Kindu kiria kia mbere ni ngika ni kwamba kuona macingira maria mwarimu arathomithiria na mwana arathomera macingira mau ni magiririte, na undu ucio no awikirwe kuvitukira micemanio ya ya sensitization ya mbondi cia cukuru. Mutongoria akithirwa akimenya mbondi ya cukuru kiria wa cukuru iturite ni ndui. Ucio ni undu wa mbere ni ngika. Undu uria wingi ni ati ciana iria nyingi cia vituka wanangire ndio muragweta ciana cia Mbere North ni nyingi muno ciumaga form 4 itena certificate, na ciana icio ciumaga itena certificate atukira kwa kwina mbacari, na mbacari icio ivecanagwa niguo andu monwe. Ta riu mbacari iria iravecanwo cionthe ni fake, koguo ni tura expect ciana nyingi muno January itikethwa ina certificate, na certificate icio nicio igutuma mwana athie ngirindi iria ingi iri iguru. Ciana icio undu wa mbere uria ningika ni kuona ati ciana iria ikurikia form 4 guti mwana ona thiri niguo agie na certificate ciake. Uria nake ugutonya thiini wa colleges and university ni ngwithirwa ngithondekera tureta university student and college, university and colleges student backup, niguo mwana uria wocwa cukuru varia athi kumama nyomba ng'ina ngithirwa ndena mbia cia kwendia mburi, mwana ucio ena mbia cia upkeep cia nyomba na cia irio, na undu ucio niguo ungitethia ku improve education thiini wa Mbere. Teachers mafacilitatwe na mamotivatwe na njira iria mbega. Thank you muno Reverend. Na riu kumana na mathaa ni mugutwitikiria ndira twanjiririe mwena uyu o muhuraniri akorwo na ndagika 1.5 hari ndagika 1.5 no mugite uhoro wigie githomo twanjiririe muno ndagika 1.5 waririe muikia wa kura wa gicigo kia mbunge kia Mbere North tukirikia uhoro wigie kithomo no mbuge kani mete student aria makoretwo makithoma thiini wa i cukuru cia secondary ni makoretwe ukithira mundu athoma kuma form 1 form 2 form 3 form 4 ukinethira kithomo giake kiathirira vau, na ukithira ti kwa ati kiathira ni kwenda gwake, kiathira ni gukorwo ati ndena uvoti wingi muciari vau ni vwavota. Riu ukithira muciari arakinya vandu akauga na athie mwana athie aketho either athie main athie athukume mbia nikenda akathi kwirivira inwa colleges na ETC. Kio ndauga mwikari wa Mbere North guti maundu maria murakirira nyie mugikimba kura cienyu nie ni namo ngorori tondu ni mbici ni umwe andu aria makoretwo mena thina mwingi muno makithoma. Ni mundu umwe ukithira urakirira mathina ukethira ukorathi ukethukuma mbia ciaku ukathi ukerevera cukuru. Riu mathina ta mau monthe ni ngorwo ngimaroria njira ya kithomo, tondu ti wega ati mundu athome kuma form 1 form 2 form 3 form 4 ati kithomo giake kinathira vau ni kwaga uvoti. Koguo mwikari wa Mbere North mbakura cienyu ciana cia Mbere North ciarikie cukuru cionage mundu akomonia njira, ciana ciarikie cukuru cionage mundu ungi moni utheri wa either TVET kana kuthie thiini wa institution ciingi ngurani ngurani na kumabaindia ciingi cia muturire nikenda ukacha na muturire ndukarie thina toria tukoretwe tukiria hau mbere. Thank you bono. Bwana Simon. Ni nathomere varia Makongoro Primary na ngithoma ni nathomere irathi cia ndaka na wakira ukona kuaga mai na njara imwe njara ino ingi ngikua ruku kuthii kurugirwa kithere na ucuru twetaga wa kaunge na natumira Makongoro ta representation cia cukuru iria ci mbere no nyingauga atiriri as member of parliament undu wa mbere ngwika Mbere North tumomore irathi cionthe cia ndaka iria ci mbere no. Number 2 cukuru cietu cionthe cia Mbere North tugerie juu chini tuciikire mai na twikire thitima tutume irathi mbega cia ngoroba twikire irathi cietu tiles twikire cukuru cietu cabro twikire cukuru cietu perimeter walls na ngeti tondu riu ukathie cukuru imwe cia kugwetwo Mbere North citie perimeter wall citiengeti na mwana akithomera environment mbega no twikaga motivated ona no avote kuvituka. Undu wa kairi, aciari engi a Mbeere North mathomithagiria ciana ciao day secondary schools. Thaa ino aciari marariva 1,300 school fees, na kwina o bado mararemererwo kuriva tondu matina uvoti ucio. Ni ndirauga atiriri andu a Mbeere North, mwamba kura cienyu ta member of parliament, nitukugeria juu chini kithomo kia day secondary school gikorwa kimana gukorwa riu muciari kindu uricaragia no a uniform theri. Undu wa mwiso, thengiũ muno. Second ithano wakandikie five uvoro wa bursaries kana wariritwo no uvoro wa kithomo. Ngauga aciari aria mena ciana boarding schools na aria mena ciana universities, nitukugeria kuongerera bursaries to give at least each student a minimum of 8,000. Asante sana. Thank you. Tuke kwiwe Reverend Muringi mwana wina ndagika yaku na nuthu. Thank you. Niĩ nĩ ngwoca na kamweke wa kau ka ndagĩka ĩyo ĩmwe na nuthu mbĩre ekarie ma Mbeere North nĩ manthure mĩeri ĩno 17 nĩ monie ũrĩa indo ciao itwire itamakinyĩrĩte. Mbere nĩ ngwenda kũrũmĩrĩra ũrĩa National Government CDF Fund Act itethetie mũnjumbe kũruta wĩra ũcio. Kindu kia mbere nĩ ngwamba thĩinĩ wa 36 applications kũhold iria ciĩtagwa sensitization seminars nĩguo mamenye allocation yao ĩrĩa yũkaga thĩinĩ wa Mbeere North. Wanakorwo January ndĩkethirwo ĩrĩ kuo, ĩgĩũka September methirwe mena mũbango ũcio wega. Ũndũ wa kaĩrĩ nĩ atĩ nĩ ngwĩthirwa ngĩambĩrĩria gwĩkara na ekari ma wondi icio Thawa, Mũminji na Evurore nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe to improve thĩinĩ wa manji marĩa already me existing. Manji acio nĩ mateithie kwandĩka proposals iria icũthaga mbia kuma kũrĩ bilaterals, tondu twaracima tũthiĩ tweterere mbia cia Ministry of Water, na tondu nĩ expert thĩinĩ wa sourcing of funds ndikatinda ngĩũria mũndũ akũngwata njara. Niĩ already no akwa ngathiĩ ngĩkaria gĩtĩ ngĩthondeka kamĩtĩ ya kũndraftaga proposal icio kũringana na the core of proposals, na ũndũ ũcio ũgatũma andũ aya ma Nthawa arĩa thĩinĩ wa sublocation inyanya mambĩrĩrie gũkũra mũmeri ũrĩa niĩ ngwenda kũma introducera wa avocado. Ũndũ ũcio wĩngĩ, andũ a Mũminji nĩ ma introducere kĩndũ gĩretwa dragon, growing of dragon fruit. Niĩ nĩ mũrĩmi wa dragon fruit na nĩ itunda rĩmwe rĩngĩtuĩka alternative to mũgũka growing ĩrũa Evurore the same, tondu climatically kũndũ kũu wĩra ũcio guothe nĩ ũgũtũma andũ acio matonge. Vau vengĩ nĩ atĩ, sorry, mbĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe, thĩinĩ wa cereals nĩ ngwenda kũ introduce nyamũ ĩtagwa value addition through post harvesting technologies. Thank you. Thank you, Reverend. Nikwa, yes. Ndeke morandu kwatamba tuthi kuri we ntuguka kuri we. Thank you. Kithomo thĩinĩ wa Mbeere North kĩ nthĩ mũno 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 mũno. Giving an example ta Kamomo zone, our zone ndĩakinya twana 10 tũrĩa tũrathiĩre university. Nĩ 10 na in the next 5 or so years tũtigakorwo twĩna professionals ta memerekia tamu arimũ no ũndũ wa kithomo kũthiĩ nthĩ. Kwindi na nakorwa nĩ thĩinĩ wa ĩrĩa ĩtagwa District Education Board. Ĩndĩ ĩyo nĩyo twambatirie kithomo nĩ thĩinĩ wa timu ĩyo nginya ũkĩthera Chicago Boys matwaraga twana 200 university. Other schools ciothe ndĩ school gũtirĩ cukuru ĩtiatwaraga, cukuru iria nyingĩ nĩ ciatwaraga twana university. Nĩ na ũmenyo ũcio ũrĩa twekire ĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrerua mwathi ai mũnjumbe akũthiĩ gwĩka na nĩgetha kĩthomo gĩetũ kĩambarare, nĩgetha mwana akĩthiĩ cukuru tũkoragwo tũgĩmũkenerera. Nĩ ngwĩria mo ĩkaruga Mbeere North no atakwa mũronete manifesto yakwa, tondũ manifesto number 1 issue yakwa nĩ manji ma kũrĩma nĩgetha twĩkĩre ũtonga. Ya kaĩrĩ nĩ quality education, kithomo tũgũkenera na andũ makũgwata ngirĩndi mbega. Kĩrĩa ya kathatũ nĩ ũtonga wetu ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Mbeere North tũbote gũũtũmĩra wega mũno, tondũ twĩna nginya minerals kũrĩa Mbeere North no itiratũmĩka thaa ino. Number 3, number 4 nĩ tũrete ũtongoria gũkuhĩ na andũ. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna Mbeere East District kana Mbeere East sub county nĩgetha ũtongoria ũthiĩ hakuhĩ na andũ na ici iria security tũkoragwo tũtĩ nayo. Ya katatũ nĩ ya gatano nĩ infrastructure targeted, atĩ tũrathondeka barabara nĩguo ki tũrathondeka barabara nĩgetha ageni atũ arĩa me kũrĩa Chuka, arĩa me kũrĩa Kamba mabote gũka matũretere ũtonga na ithuĩ tũbote gũtwara ũtonga na kũu kwao. Kwoguo infrastructure Mbeere no ĩbatiĩ kũimprove. Asante sana Mheshimiwa Mwathi. Thank you. Ngwĩciria tũraria ũhoro wa kĩthomo Kindu kia mbere ni ati no nginya tu secure learners security, no nginya tu install cameras ati ciana ni well secured, tondu ugekira solar cameras mwisho wa mweri urariva 300 peke yake. Ni gwakwa neo monaga nayo and I can be able to monitor everything. Koguo ni tweci ciana it is able to, we can be able to secure them. Number 2, no nginya to minimize mathaa maria mwana angita ta riu tumake sure cukuru kuria uria kungivoteka no atwinjirwa cukuru mbwahuru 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 ikorwo ena mai mayo ingivota gutumira vau. Undu ucio wingi no nginya tugerie muno relationship ya aciari na arimu, tondu vau nivo thina iri ana tiuvoro na kirathi kia ndaka kana andui ungiuka ukirumaga arimu mbere ya ciana, mwarimu agauka guthomithia ugiciria no athomithirie na akiinuka na ti muthomithio. So no nginya ukorwo ati relationship iyo akorwo vari kaundu ukona arimu mavititie thiĩ ũkamere mari oka ciana itaivo namo aciari umere me ku respect arimu ciana itaivo. Undu ucio ingi tugerie muno ati riria turathoma ni tukuvota kumonitor na kumonitor ciana ino uria irathoma na kumumotivate wana kumotivate arimu aya. Nie ninguririkana wega nie ngithomekwa na motivatirwo muno na form 4 nie nari na division 1 nari na division 1 na ngithie kangaru na ngiuma. Koguo ici iria turaria ava ti uvoro na ati na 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 thina iria nene ava ni mbia, tondu nigua andu makiuga ati ati mwari muciari arega gutwara ati mwana cukuru ati amatwe uramwamata ati na kithomo kia free. Koguo thirikari tukurete 2027 tondu thaa ino ni ambassador na ambassador ni munene wacio 2027 kithomo gigatuika gi kia mana wa ciana ikithoma cionthe. Thank you mheshimiwa. Tuthie kwi Kamusikiri wanawe ndagika yaku imwe na nuthu irambia thaa ino. Nyie nita mujumbe wa Mbere North kana Kamusikiri na mbita wa Kamusikiri ndu akuthie na Kamusikiri wa kau na nita product ya education because a professional ya civil engineer na mbere ni nthomete nthomithitio ni bangi itagwa African Development Bank niyo ni sponsor because to nari nindi na undu wa mbere ningiteterera muno muno na icio twina cio muno muno na ti bursary twana ngibewa bursary ya 5,000 igitiga cingi 10 gutundu bursary gutethetie avo ni tukiroria nginya 2027 atia nginya 2027 ni twenderea bursary ni twenderea na two term ya bursary kana twenderea na mwena wingi wa kiria wa free education na to mheshimiwa Kalisi auga nie ndina mwena wa mwena wa Kalisi but ana mwena wetu wa Savina tuko Savina Party iria tongoretwo ni president the sixth president Jimmy Wanjigi uria turauga ati after 2027 ati kithomo ni free education ni free health center na waigua gukorora tu Kalisi gukorora akithi aki mundu acingano mana akiinuka mucii guti kuriba nginya ciringi kiu ngi turaroria ithaa riri na mwena ii kithomo nakio ithaa riri ciana wa cukuru ningi ni kinju chini wa cukuru nekirwa wifi ni kwa gwikira wifi mbia cigana mwana kathoma mena tablet iraukire nowadays uketha mwana ukuthoma na internet ukethera mwana nginya wakinya environment ya kirathi ta riu nowadays kira kiratura nginya mwena wa Mbere North being a civil engineer no rethera cioro iratandikwa slab ya cioro na BRC othe kirakofu kiraruta wira uriku ko ni kwembore professionalism mwana wa kiria mwana wa clerk of works ara ma supervise mijengo ya irathi ti ati mundu akireta andu a moko mayaka irathi kirathi kia milioni 3 fundi contractor na atumira 200,000. Thank you muno. Yes. Thank you muno. Eto rikiririe. Okay, nie na nie nimenda kurikia na ciugo nini peke yake ndikwenda kwaria muno no mbuge ni nyambiriria na ati na tungithie kuthurana muthenya ta umuthi ngivituka ningienda atiriri mbere nyambe mbarie iguru ria mutongoria uria ukoretwo agitutongoria mwena wa Mbere North uria ukoretwo speaker mundu ucio akorirwe speaker miaka 10 na agikorwo MP miaka 8 atonya gukorwo nini attorney general miaka evo ta 2 acoka akorwo public service akorwo evo mieri ta 6 riu nie ni ta mujumbe andu aya mamung'ethaniro ni marocindwa biu Nĩ tondũ rĩrĩ andũ aya makoretwo kuo thirikari rĩ ĩndĩ ĩyo ya ĩkuo kathaa-inĩ kwaganĩre o njũku niĩ ndagua nĩngĩthiĩ mũthenya ũmũthĩ kũthurwa mbere mbere nĩ kwamba ngĩtonya thirikari rĩ. Point ĩyo ĩngĩ mbuge atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo yonthe athanĩte mwena wa mũng'ethanĩro mĩaka 20 rĩ nĩ ndũĩ ekĩte thĩinĩ wa Mbeere North nĩ ndũĩ angiuga nĩ cukuru anavingũra nĩ ndũ anavingũra gũtirĩ kĩndũ ekĩtwo ararĩ kĩmwe. Mende mbuge mwena ũcio ũngĩ tiga ndĩkie. Ndaracokia kĩũria. Nĩngũcokia ngĩrĩkia nĩ mandera mathaa nũkũnyongerera. Mwena ũcio ũngĩ mbuge atĩrĩrĩ kwarĩ na mũcemanio wa mĩbĩrĩga ĩrĩ ĩtagwa Thagana na Erumbĩ mwena wa Mbeere North vandũ vetagwa Oasis Hotel. Rĩu angĩkorwo atĩrĩrĩ mwecimiwa Newton Karisi arĩ kuo mũndũ ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ 2017 no arũmire kura cia Kivuti nĩgetha ndakabĩtũke kura 11,000 acoka 2022 arũma kura ciĩngĩ 14,000 nĩgetha ndakabĩtũke rĩngĩ gwatuĩka atĩa thaa ino no gũsupport Newton Karisi. Ũndũ ũcio ũngĩ mbuge atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ anakaravenua nĩ speaker mena mwecimu arĩ nĩ Kivuti nĩ tondũ rĩ kũngĩtuĩka atĩa thũ ĩsupport ũyũ ĩngĩ gekwĩka nĩ kũmũrĩa maramũrĩa. Koguo niĩ nĩngiuga atĩrĩrĩ nĩngĩthurwa ũboro wa education kukora kuna thitima nĩ gũgĩkĩrwo thitima gũcoke ndagĩka ciaku nĩ ciathira gũcoke gũthondekwe maũndũ mothe arabu rĩu ndagĩka ciaku nĩ ciathira no ndĩramenyithio nĩ tuongererwo ndagĩka cigana ũna tiga ndĩkie tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ ciaku nĩ ciathira twanjĩrĩrie rĩngĩ mwena ũyũ o mũndũ egũkorwo na ndagĩka igĩrĩ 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 kaũndũ karĩa karĩrĩrio ũrenda gũkorwo ũkĩhutia na ũheane ndũmĩrĩri yaku ya mũthia o mũndũ ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ kuma mwena ũyũ tũthiũrũrũke tũrĩkie nawe. Nyino wa mbuge ningithurwa nĩ ta mũnjumbe ndeto cia irumi ndeto cia thagathaga tigai nacio mũracũmbũranĩra kĩ atongoria na gũti kĩndũ anaka nginya kĩbanda mbere nginya kĩbanda gĩa gũtuma cukuma kĩonga gĩa gũkaĩra cukuma rekei twĩta candidate.